timo na mburu turatomare diwaja kwere ndoke yurage turatomare diwaja kwere ndoke yurage mami nyiha ndoke yurage nyiha ndoke yurage Junior neto kwendana Junior neto kwendana nawe ona Jimmy wayune kaka waboi etwa matomete marora nyandekeire nendera manyitire ukiwa kwende ya idhero netare ya idhero ukaga motha makiotero cio ti motha maki inagwae motino yo thatagia ndigereri inagwae motino yo thatagia ndigereri sweetie nyiha ndoke urage nyiha ndoke urage Junior neto kwendana Junior neto kwendana nawe. Thank you so much. Rwebaro ega mono nyiha mitambo-ini ya kameme kayo kamuingi tugithi na mbere na gucanjamuka ni ngatho ithaa riri ni tugukorwo twina Apostle Joyce ni undu wa magesha ma muturire live on Facebook. Tuko live kameme Kenya na Korea na Kenya. God bless you so much. Na niye tetagwo Muthoni Kirumba. Yes, na nigetwo the king pin Chef Gademba. Chef Gademba. Yeah, man. I didn't see ulikuwa umekuja trouser. Yeah, this is the new style. We call it the unfinished. That's the stage waro gire. Na jigua wongero ga stage. Ogero ga stage. Leo tokoro he mundu urugite ga stage ete ni speni mambo za kudunda. Iyo ujinga naona ngana wa vijana. Ukikuwa kavuka. Sasa ni unadunda. Hii stage ni ya kole. Akirede ndona Ryan na form 4. Akojete o. Jackie Wareire your son. No, you know why? Do you know why I came here? When I was growing up, totiari totiekiririo. Maumiraga kufara kona vijana makinundo kaigua wega. Okona nawe ogerie. Garenga miaka. Akoro he mundu regete riu kuhera kiharo. Chef Gademba. Ngonu watho itende ndiramonire akiina challenge. No atoni atwe nake. Na manyari. Na gathufa. He ne muregeire kiharo biu. Totirehera. Okojete mufuto gakinye hau. Eni, ndona ne design wona ana te we no ne disto squimbi. No tuthogithire. Ni ate akiria. Dinamenya. Acha. Ne riri. Kiria. Ne totheru. Atere brother. Atere koko da to tueke sparkling white. No. Mama ne ate atara. Mama kolinda le. Ha? Agisagi. Atere hahari. Na inde hurire. Na ndona ndigotinda hau nie. Ndigotinda kirae. Kenda wagikira ka black. Tondu muthuri uyu witagwo karae. Ndogo kiuria guko ni gwa kameme ka ukamuigi turenda kuingira moja kwa moja. Ginya magesha-ini. Gina magesha-ini ma muturire. Tuigua ria magesha magikaire. Tuigua kana magesha mekuo. Na tuigua magesha matigarire ku. Ndirona Apostle thutha kuma athi gwe fundi. Ore uramutumira nguo riu ne maratwarana hapa kwa hapa na Pastor Beth. Washage wewe. Maratwarana hapa kwa hapa. Beth is still maintaining number 1. Riu ni akwenda okemerie ngiri consistently. And the new Taylor. The new ona acenjirie kiria Taylor. Arathire gwe Taylor mweru. Riu matwarane hapa kwa hapa na ore wa Pastor Beth akoragwo kuria Kariobangi ni arageria gwiciria agirwo ni guthamira ku. Agweziria. Nega tukione gugugithia atia. Thank you so much ni ngatho. Ni tuguthie magesha-ini na tondu Apostle Joyce ni akinyite etagwo Apostle Joyce Bridge. Ona muthe uri smart uguo na ena the cross. Dresirio muthe ni kunyuguta ngoma muthe ararekio kuria ruini rwa Nairobi River.
agoikerio ha kamutito ka mishuki tumukinyaga tucoke tumuikie tumkanyage tunamkanyaga tutamurusha kule inje thiini wa magesha ma muturire ni ngatho koguo maundu magakorwo memega na tugakena muno tondu ni Joy magesha ni turamarora na maundu magoka swa doctor Rokeithio ni Maria Ekoria Finsco Africa ndagaithika muno Maria wa Finsco Africa Ken Kabai Ekodo gwetego New York nimesalimika sana Ken Kabai wa Sete ako mitamboni ako majuu pia wa Sete na Magi mama Bapacha wote wanasema wanagoja magesha ma muturire wanawagaithio ni wa Bugu wa Hi-Res Audio thank you Lucy Wakavore yes wagaithio ni muthuri gwitwa Alex wa Jamii Pishori oho wagaithio ni muthuri gwitwa Elias wa Sunken Hardware Korea Naikuru mundu gwitwa Alex wa Infinite Hair Care nego Maria wa Finsco ni araiga ukiruka stage lazima inakusumbua Ogeogaga stage Adere Maria wa Finsco wakora wina miaka ite hindi uragura Subaru muthuri Joy no gekira na guku thutha okamekera wacoka ukoha rwimbo na tu screen I tell you we miaka 50 maundu ni kura maundu ti maringithie naona maringithio midlife crisis I tell you karibu sana Apostle Joyce asanti mwathani arogocwo Jesu Kristo aheo goci Ngai ni akumenyereire o wega muno ndui tutiregaine yes ni ndirambite gwithikira kidogo nigetha njigwe kana ni ngugicoka ndi na mahanja ma kurikiriria Easter yes na ndakiona nawe nduri kau riu raudie no ri by the way tumaundu uguo Ngai ekite uguo na riu no nginya ugitwarane na riri no ria kuri o itu riaku ni riarire ai ura njuru bura ya wega ni yurete wale sami rongo na sami kei ndaguthaitha haya maundu ti moru we amen tukuringithia thutha wa hema haya no nginya tume kitenge haya kitenge ni uratuma tikemwa kitenge ona tikemwa unakiona thutha uyu torokira wi mundu veri tiriria ondira kuragira Ngai wa kabagara gekanua tha mugwanja kwena mibango kwena Ngai wa ihinda riri ini amen oka nierwo ni oka nake nietererwo oka yomenya arokire ni mageshae oka kanende kira arage ni makandiga ona Pastor Beth wa secondary igua ta Ngai wake onekete thutha Ngai arekire oguo hata gukorwo ni hata gwitwo mutumia wa bishop very soon Ngai waku ni okite reke ngwire Ngai arekire oguo ararona atiriri dumia no ne gukura muno na stoko nyinge muno dumia no harorokite rorete meno bosa ne kwaga megutha na doro ne kumetia nyani muno eke meririkane tondu riri we Ngai ni oe tondu naigua atiriri riu wagituika turacemania na inyue bara ri ithe twi ni huru nastis kaiaga ndumia ya nyani riu no nginya riri Ngai nakema ciganagira macako ni kwehanirira riu yakwa ndiri stage acomeria nanyonio homu tayo God Ngai mareke kogigitura rugagira niene observate to Tuesday tuiganora iroka wewe mutheri kiundu kironeka toe wika na Ngai riu ndeto ikire nyingi na maundu no mega tatororere guku Facebook ni kurahangi oho mwathani ta maundu we to maundu riu gwiciria ngwiciria
Gynecologist tutikoranwo muno. Ego kohe Dr. Maina. Matwirire booster. Oh my God. Aya, wacheni Mungu aitwe Mungu. Wale wakugate ndagitari wa mahithitwo cia andu tukonana. Aya, magesha imeenda. Oh God. We thank the Lord. We give God all the glory. Congratulations. It is well. May Elizabeth Kangethe no maundu-ini maya ma kuririkano ni Ngai. Onake ni ihinda rĩa ire bethawa. Mabaida maire bethawa. Kuguthwo ni itha. No gukihoya ona tukingira magece ningi ndugucoka ningi utwire twethe mundu ungi stand by meri 3 ningi ni uratahika wakiire ningi magece magukuraga kuage wiri bawodi nawe menyerera macio nduguthi kwirwo ni Ngaina ate alikufa kwa nini akipush amekaka pisingiste aiko imetoka mbili ewe leo ibuaga yakeria Ngai arikarikanaga mundu ithia muthikiriria. I'm happy for you. Thank you ne tukurubara matu na kaonge we ndaimbirira kwaria ngacoka ngaigua ngihorerio horera ne tukwara thutha wa hema ndaguthaitha. Anyway, yes, good to see you. Karibu sana. Asante. Ithia muthikiriria muthikiriria wothe wa Kameme we kuraihu we gukuhe Ngai wa moya ro murathima ni mutwikagira hinya muno riria twarora uguo tukona riu ni tuthire ngiri ciganona ni inywe mukoragwo mutuhete wira na ndina ngeithi ciaku ndagithika kuma kuria Ndonyo Sabuk kanitha witagwo New Life Healing Ministry wa Pastor Charles Karanja ndiracemania na Njeri wa tata wanyu Njeri wa Naomi wagetambushi kakwanyu muri athaka atia ucio ni step sister ya CS Moses Kuria. Really? Oh yes. Haya na ni mwenyihia arokiria nyihitie muno aranjira ni ndi kazini ya Wakirumba ni my auntie nderirwo kazini wagetambushi rugisha tutimenyanagia kazini sister oraigwe ni ndi yako ya Wakirumba step sister ya MK. Yes. Wow, ndirahunjagia kwa kanitha. Oh, that's so good. Kwa Pastor Charles Karanja. Very good. Ndonyo Sabu. Urari gwitoja. Ndakwira. Ndiakwirire igwage we Ndonyo Katoingira magacaire. Akua maranoreirwo mwena ucio. Wow. Kote yuririe were ndokire ha hindi ya dance challenge ngiuga njikirirwo cia Bisengo. Gaithiai. Hano wakarigago. When you're happy, Team Shajamoka is happy. We are happy. I tell you. Na kaimagesha maya ni marehete maundu mega. Ni maundu Ngai enjera nyingi cia kurigita andu ake. True. Kuri wiragwo oya kibare. Wetware. Nduri mundu uragutwara. Nene ndirakura kurwo ni ndeto icio no nigukici thaa 8. Ndakwira. Wow, umuthi ukwenda turoreko. Umuthi ndirenda tukuhutia athuri, tuhutia atumia, na tuhutia ahiki aria maigagwo ni athuri ene. Waturia ki. We wateithika ri. Ningi ona ndukireke twambe tugetume. Ndukaringithia murango. Ndukiambe horere mweri. Ndukaringithia murango. Kuma wone gucoka. No riuri. Kuma wone gucoka. Menyera muno kuringi ndukanonie Ngaida. Ndaguthaitha. No riuri. Tiothe.
hena ga category ke hoi karia gokagira hindi ria muthia akua acio nio ndenda kwariria aya ngithire na thina nao na ithu nginya wambe unyitie wega ugathiribio tokore utari wakura ningä nä gå gä teithä kä ra magacotie tiga wa kä nduma ningä ona ndå gä thiä meri atiristije cokerio omä kä teo nä amä arä nä atumia rä kå renda tå rore ndenda tå rore atumia arä a maigagwo nä athuri ene na matå raga mahithätwo ta private part atä ndå ngä mamenya tå kå hirwo ningä you see mahithätwo ta private part magekärwo thuruarä magekärwo baika magekärwo må buto na gä cati kä raihu na koseti na mahipsi makuongerera you see kana bangi no karora kona atiriri muthuri akoragwo agikuwastira time number 1 tondu korwo ni akwendete ndangikuhitha na riri why wait until when this man dies ugoka kuwete twana twiri no waturora tu ni tuhana muthuri you see uroka enderia muthuri ucio akua niguo rigona nie ndirari wake ke tunyite topic wega twanjiririe ati uyu ahithitwo ta private part na akagĩa nginya mwana na akahitha nginya ciana nginya ciana ikahithwo itimenyekaga ni ciao koguo riu erirwo atiriri ati ithuĩ tutirenda kwionania you see no riu mwagia kana ka mbere ri uyu muthuri atindaga agigucugia gikuinagira oranjiarĩire kana nganoraga atua maitu na riu nimarathegathaga ongerereka hangi nyumba nene na hindi ĩyo muthuri uyu ri gitumi gia kuhithe ni tondu ndarenda guthukia gwake yes muthuri ndarenda gwake guthukia it's not an open relationship I am not boarding yes you see no wana ndire na oru ni wanyita ndire na oru ningi wagitura turahithwo ta private part kala bangi igethwo ni thigari kana Joy ĩraitwo na gũkũ you see ukarora kona atiriri ona ithuĩ airitu reke mageciragia ukarigwo atiri mundu ũyũ nĩ agũciarĩra mwana wa mbere baby top nĩ akwĩra wethagathage mũgie wa kerĩ wethagathaga wagia wa kerĩ akwĩra ĩhĩndĩ ndĩrenda tũtingĩ mũgakĩgĩa kahĩĩ na kairitu na arageta mamu wao kana mwana makahenio ukerwo he mahĩrĩti brother aciarĩire mũndũ mwana akĩmwĩra mami etagwo Joyce Wanjiru na mami etagwo Sarah Nyambura ewe totoraga ndĩkĩmũciarĩire kinya mamu wao ngĩmũria mamu wao etagwo atĩa Joyce Wanjiru aragaka karatuona kũrĩa acha niĩ gakwa kũgeta magĩthũngũ mothe magĩthũngũ tondũ rĩrĩ Adriana Rose Gladys you see riu hau na utire mundu ungikimenya bathi nĩ yao mwanake wakwa etagwo Lloyd Williams igwe you see riu gutire mundu ungiuma na kuwa iga mwana na kuhana gutarie you see riu ukarora kona atiri muthuri uyu arakuhenia tuhu arakuwastira time for nothing tutige gutuika private part yes andu matige gutuika private part ni uhithirwo muno haria angigutwara hanene ri no kirabu athia kugurire black label ndonire yuma ngiri 32 ira you see how no ho angigutwara no haria aramenya ati we ni eguthukia gwake ndagitikira tondu wi hau tariri taka baby taya you see baby taya au jawabia vizuri Karama ya kerimu ya yero kerimu ya
no ndoria fanire gagikirwo miruke nigetha kaiganane na guku kungire gekagirwo 50 kana 45 nigetha kaiganane na guku kungi na rimu ni aeru riu naga githie farari nikonekaga atiriri ngari o ndiri stable kagwana makanika hae wenderonire handu ri matingihota gucenjia kahinguragwo na araniki ni kari cabi ya kuhingura lego ndagagikirwo ngari no nginya yoyo iguru muno tondu ni kanini audagirwo nginya ne kinya tukutuku ni kinya tukutuku you see leo airitu ni matige gwitua to bebetaya you see tondu leo ka bebetaya kauri kabatarikanaga ngari ya huhoka kuguru kumwe yes na gatithia kondu kunene ni kaoko wa jahazi ni gagutware from point A to B gagukinyie garage ngari ehorwo kiraka gathenge gaikio buti kabatarikanaga riria riri guku kungi kuguru kwa huhuka ati gwatuika ati muthuri uyu hindi iria mutumia wake atangihota gutua nyeni ri niguo we uroneka you are ever available for this man and do you know the reason why muthuri uyu ni arakurihira nyumba muthuri uyu ni aragwiguthomithiria ciana ici na nduri na thina no urute wira you see leo ogatuika ngombo ya muthuri uyu ate muthuri uyu kwanjaga kuhe mashalti ni ndakinya zero grazing ndukana hurire thimu you see murikanageria gate ni ukiwe ni ndaingira ntukaria rucio ona message ndukandike ni nie ngakuhurira andu airitu acio ni maikaraga maisha moru muno ni ngakuhurira ni nie ngakuhurira ndukahure ati ona nginyitu ona mwana ucio angirwara utuko ndakiandika message ona hanini no ethire mundurume ongi ahure thimu kuria riu nigetha gutuike ni mundurume arahura thimu nake uria ngikiaga nake gukigia na plan B tari kiura ngigwa makirwo tarwa kai hahe hiuhete gukihiuha we ndironire mundu ngiga TikTok akiuga uria agwatitie arume mugwanja rwaka ati HIV atari ru mathina maya tamaka tondu nona kayeru taya hatiri handu akaugotire no benye kaigagira ngari nene gakaingira gakoingira nginya vieti ya kengei heni kayeru taya no riu gakoragwo na kimwanya kinene gatiga kimwanya nyambende biru emwe Gloria tamenya Junior nigiria bao huri ima tamenya Junior ni arathaka wega muno umuthi no gugikungwira nakuo kwihura maniuru wathimura ona ku high five ida riri kwina heho ciana ni kugwatania mirimo mingi ta homa ni ndire na wasiwasi ithe tutumagira thabuni wa Deto ati urauga atia Deto ni njega muno iruaga na germs iria cirehaga mirimo makiria maigana rimwe Junior thambaga na thabuni wa Deto maguthaka mubira niguo ndakagwatwo ni murimu haya niguo ona nie ndingitigwa thutha ambiriria gutumira thabuni wa Deto umuthi Deto sure. Hey, all right ni magesha ma muthurire na wenda skiza tune njega ya thimu yaku tuma demo n kuri 23175 chef yes demo n kuri 23175 na gutumane free nduri kindu urarengwo exactly watumoka mukira ndumiriri kuma gwa Safaricom ukarumirira makinya apostle tucoke hariwe yes ni tutwarite wega ni wakeigua bebe taye no bebe top play gutire ginya wa metwara he tukutuku riu ninge wathie tukutuku yo yaga tukutuku mwena omwe tondu ikiri nini ukarigwa atiriri uria uigitwa kahithwo ri tani ambe yuri atiri to ni njui mekuo mathikagiriria magesha uhithagwo niki tabiyuria niki gituma muthuri ucio akuhithe hindi iria arathie micemanio yake ya fatari hindi wa kuheage mbia utware mwana riri ciana igatubire you see hindi iria ena family yake ri gwakinya December ri ubangagwo mweri wa 10 tondu ndekwenda disturbance ni aratwara family yake riri out you see ukarigwa atiriri niki gitumaga we muiretu witikire kuhithwo what are you up to na leke ngwire athuri acio ni oru Bebeto ndangitikira warerio ni mundu
ati aigua ni utwarirwo kahua ni gathemba aigua ni utwarirwo kahua ni mundu ungi no akurage ni uri arako own yes ni uri arako no ukiri property yake tondu ni warakiigirira cash tigwa ndiraiga riu ni agotuite ngombo riu hana riri uria ciana cia Israeli ciaruta wira wa kumba maturubari watura wombagira mundu maturubari na ti maturubari maragwakira gwaku at the end of the day muthuri ucio riri akehera niguo wona mundu anyitana twana agitengeraga kuoya birth certificate na hindi yo ndamoeire na muthuri uyu igaciana ngane ciekwa DNA ire kwa DNA no no wina time iyo ya guthi gwika ciana DNA riu ukarora ukona atiriri ureyumiria hindi ya mathiko uraregete kumira muoyo niki ukoni arari na bata nawe muno ri na ni arakwira wega ni ndirenda guthukia gwakwa na hindi yo athuri aya nao mokaga niwe mama wakwa ni takigire niyo na ni ngoma bedroom yakwa no warora ukona muciaraga rimwe na mutumia uyu wongerera kana nake akongerera aiga koma kwa ciana na muongagirira cia mutiganaga na mieri iri ugwe tatu mieri iri tatu mutumia aciara November ukaigwa na January wina rio you see ukarigwa atiriri onda wathuri ni matige guthie kuri tumiera tutui na guthukiria atumia oritwa yes he mutumia wanjiriria atiriri tiakorirwo ni muthuri we ni akimwira gwakwa tikuru mutumia wakwa ndari na thina kihiko giakwa ni kiega no ni ndirakwenda to ni ndirenda gukigarurira nyeni aenda kugarurira ngano you see koigani arire ngima ya kabagara muno arenda aretu cabaci riu kwejendera ni ukuheka mutu ka ngano oh yes ga kabagara thutha angikorwo ni karari omwe andu maigana ona igukurehera bagiti ithatu family ajiro ni au turi atano turi atano ni tukwaria thutha wa hema you see ukarora ukona muthuri uyu agakuhitha number 1 ndari na bata nawe uyu ni raha tamaa you see ni tamaa no ndurona mena muikio ni they are in agreement wamesikizana ni maiguanite uguo good the arrangement cieho tondu na nie ndirenda kuruta wira ndenda guikara uguo ta kigunyo ye mwanju ndina hakiri no ndinambie nguo no ngere nyeni no njige gatuka no njigirwo mbiro no ndirenda guikara uguo ta kigunyo you see it's an agreement na riu nio wonaga atiriri thutha wa muthuri uyu riri akehera ri riu oyagwo ni arata muthuri uyu magathie na agatwarithio kuhithwo oiguagerwo agerwo gituri ndukamake turi okuo muturire no nginya uthie na mbere life must continue kama mundu atangihe gitio you see na riri baby top nobody is a saint mundu anekora ona muthuri ucio wene mundu anekora na wathuri agakwira ni matiganire you see ni twatiganire na we ugakiona ka opportunity uikarangite okero no amenya mama ni aracokire noti gucoka turaga kuo mama ne murera riu araruta ndi kuguthiagwo weekend ndonekaga you see riu riri mambagiriria hanene muno kaigwa riu ri ndirathie gicagi ni ndiretirwo ni muthe ndiwe ni ki arenda akuria thima na ndatwitaga muno ati tamakadini thire ndakora nyina wa ciana kou no ni maheni meguthiite gicagi na mutumia uyu cira uria uma kou ni munene muno na riu muhiriga wana gitwe ni ndenda thayu muhiriga waiga mutumia mugure ndateagwo muhiriga waiga mutumia Leo yongera ihu we na leo
hende ya mundu ena rio rimwiri mieri ne 5 no riu ni kamuthako arenda kurira o hanini riu ni kura arenda kura na nigwirite gathemba athuri matire thoni matire thoni ukaigua riu ri ni ona nie na tutina coka nake ndaigua atera ndi tutina coka nake na hindi wa oka a drop mutumia riu bi akuhurira oke akuone Ramiro koni aracokania the ngari yake riu ni andira ona muthuri akehurithia thimu aya matiagikinya ndiroka ndimurehere ki you see no ni kamubango keho hatiri undu tocio baby top you see riu gaka gacui nako kamwera karoiga kaita makani gitumia kiu ni kiracokire gwakio ni ndoigire ona giacoka gutiri undu gucenjia muthi arakini hakikisheire ngai ai ate muthe arajirie ndari na bata nake ona aroigire arikomaga bedroom we wengi abatorera goro turere ciana niĩ nĩ ciana ndigũte ndũkaigua kĩmaka ciana ndigũte nĩ ngũrera no cio mũtumia niĩ ndirĩ na wĩra wake na hindi ĩyo gũtirĩ rĩu hĩndĩ ĩyo na nĩ kũbanga arabanga rũracio rwa kerĩ rwa mũtumia ũyũ mathi wega nĩgetha maũndũ magĩre arathiĩ kũrorera kĩara gĩake kana nĩ gĩkinyĩtie mbũri na itenaĩni iria Kikuyu makiracagia you see ukahenio kerwo kwina ruracio rwa my brother Juyedo no riu ri we tutikwamba guthio hana uguo ndikwenda makuone wi murito ihuri tikwenda kwandiko tikwenda kwandiko maitho moru Gikuyu ni giakio nohu Gikuyu ni giakio nohu wehorera ugatiga riu hau waikirio mbeca ciganona riu ona magithie magana to stop over ri mena brother yake makahurwo mbica uyu ni mutumia uri uraracirio ndui riu ta riu ungihurwo mbica na mutumia wa your brother this no harm true you see yeah ni giukire ndirakiona guku uri mutumia urera uguo ini holy boy kama kanigi ukire niona ngoinuka tene kana thie nganyue hindi yo ni maheni these men should man up tamaka na agacoka akahenio they need to man up kabisa tondu ko kuri andu me maheni no ndu atumia me maheni mani athuri egugikuhenia akubange ta obeti uiganire ukubangwo ta obeti no tumwo na uiganire hau ukimenyaga hatiri ungi you see akiragwo riu ri kana gaka gaituri urenda tugageta atia o gaka kange gatirenda kuregio kana kagaitu gatirenda kwanja riu angimenya ati mutumia uyu riu kamwera gaka ini kamundu gakiri ona ugi you see ni akwirwo riu mwana kwenda ona ndegutinda agitwo mwangi nia ndumuhe ritwa ria kwanyu ndio ni kuhenio akaigetwo atia rita mwana wanyu kiogothe baba wanyu githe ndetagwo kiogothe kiogothe akiri ritwa riega muno na utire mundu ungimenya ni riaku na ni unique ritiri andu aingi no riu eta kwanja ndingenda atuo muthee wakwa ni anyua njohi muno ndaturerire ndikwenda mwana wakwa ahane muthee wakwa kaba umwite kwanyu mwana akiri wakwa ni ndirakirega na kwi ngai wohagira arume acio ndakwira ma na kama he mbia cia kuheana guku on top of that riu ngai waigua mbeca mawaigua tacia giceru wa MKU waigua makirwo ni ngai ni kiriga ni kiriga fio ngai ni kiriga you see no riu thina ni atiriri muthuri uyu angihitia one undu muru
acoka kwĩ mũtumia na kũrĩ athuri na athuri tacio rĩ reke njuge ngamahe gĩtĩo somehow in quotes tondũ mũthuri tacio ndaraga gũkorwo gwake mũthuri ũcio nĩ arateithia gwake you see no ti kuga atĩ nĩ marũa ndĩramanengere atĩ magĩthiĩ mũndũ agĩteithagia gwake tondũ nĩ gũkĩrĩ athuri oru magwĩkaga matharau life tondũ mũtumia anjĩrire atĩ arehagĩrwo mũhiki nyũmba karehwo na akerwo tandĩka gĩtanda rũcinĩ akerwo tũkoima tene okĩre aruge breakfast na hĩndĩ ĩyo mũtumia ũyũ ena nda arekwo matharau maya ena nda you see na maithori ma mũtumia nĩ moru mũno by the way na nĩ mandĩko moigaga ona ũngĩgathiĩ kũruta igongona gwaku gũtarĩ sawa weba ũige igongona thĩ ũthiĩ ũkarĩkanie na nĩ wĩreke ngwĩre mũthuri ona ũngĩkorwo wĩ mũhunjia kana wĩ whoever mũthuri reke tuge mũthuri general wage gũkorwo ũiguithanĩtie na mũtumia waku rũcinĩ ũkiuma ũtindaga na ndirũ ũtindaga na ndirũ nĩkĩ athuri angĩ ũiguaga makiuga niĩ tũkanjie kũnegenia tondũ wanjia inegena rĩu ngũtinda na ndirũ ũmũthĩ nĩ makoragwo makĩmenya ati mutumia niwe hotaga gucokereria gwake tondu hindi iria muthuri uyu imagine mundu umagira baby top hindi iria guku muci gwakuo kwina maithori mutumia uyu watigwo ena maithori we ni boyfriend irakuire no uyu nake ni muthuri no riu ngire na kana nako tukatware ku ciana ni tugia no na bana no kũria ndĩrori nĩ macambĩki makĩrĩ haha megũtwĩra kũrĩa kwa jathuri ũyũ ũkuire tondũ no ithe wa kana gaka kamũcobe wakĩogothe ithe wa kĩogothe nĩ mũkuĩre nake tũmũhire nako kĩogothe nĩ innocent kĩogothe ndarĩ na mahĩtia no rĩu wonaga ũkĩte akuĩte na okaga na jeci ya atumia ta atano ajaki ekumera na jesi ekirite macicio maiyo yakorogamia rege makuete tumae na cubore ciria ni mae ne mekere kanyamu ewo murathie kwario kona una nigiteire nguo tondu nao mokire mari arefi you see riu makiaria gukiario ri uraigwa kiuga niwe riu kwanja makoro mathurite riu ginya spokeswoman uria uka ku breakira family news riu ithe wa kiogothe kana ngania daraikarage wiki ndiwe kana ni mukiui riu ukona athuri amuhiriga tuthuri turacino tamaka tuthuri turenda twakwo tucino immediately kweheria evidence na muhuo itwo thara-ini tuthuri thutha tugicinitwo muno especially tutongu one riu kwanja tutongu tu no hau niho thina ukoretwo bara masking yes ni gwakinya ni hau na mageca me hau yes na kiogothe ni okire gucoka guthia atia kiogothe ndari na thina number 1 na riu thina ni atiriri aya wonaga moka na riu thina kwanja thina uria koragwo ho baby top ri muhiki undu gecire no kiogothe nake na ringi ciana ta inya no ringi kamwe gaka kogothe noko kamuthuri uyu no aroiga maciarite ciana inya uni kwanyitana tai wajiro wawaya there's a problem you see aroka koiga ciana ici ciothe ni ciake no waroro kona kana no kamwe tu karoneka kahana ki muthuri uyu riu makanjia bitika mutumia uyu na daraheo time ya kuhiro ona daraheo time no menye uyu ona agiuka already ni muoya ni muratae wa muthuri uyu ndare wiki uria wiki ni uyu wakwirwo mutumia ucio niwe wina ruo no ri mundu ni oka baby top ni arehe ciana ni oka kurehe gicanja mahindi ya mathiko ni oigire ndeguthikwa nganie gucaina etagwo ndui death permit onake ni arari o mutumia kuka kurehe gicanjama. So let me ask, yes. Problem ni guka gwakuo kana ni problem ni gwitikira kuhithwo ta private parts muthemu uyu private parts ciambagiriria thina wambagiririo ro haria rugongo ukorwo mundu ni arenda gukuhikia ri kana ni arenda mukorwo nake kana mwendogo open relationship not gukuhithaga
Otuikagia atiriri na kuri athuri angi nao wona ni muthire muno ri ageciria acoke kwa muka akaroga meri egithiaga kadaiva agatubira back to the center. You jump off the boat. Riu mugutura mukururanagia. You see, magotini agani othitangire muthuri uyu anga ciana ni ciake teru ndirakionire muhiki ungi agathi akagia ihuri ya mundu ungi akamenya mwene ihu ndari kanyamu na toni atamuragwo ni muthuri mukuru ri nena kanyamu ri aramuigirira muthuri aramwirire hatire na thina reke mwana aciarwo i nitugwika DNA tumunyaga cwiri gagethie ko munywo ri karoneka ni kana guku gwa thamaki. You see, na mutumia ari very calm. Akimwira ni wako mwana ni waku ri. Nie ndirio ndungukiuga. To mwana ndari na mahitia. Na tutire gicokia mwana nda. No mana kihoto ni atiriri. Reke DNA yekwo. Wona yekwo ko mwana ni waku ri. We ni uguteithia mwana. Ono na ni mutumia mwega muhonoki. Ono ngigwa mwana ni ukurehe guku ri. Nie ndire na thi. Ndire kendo itekwenda no nyina. Hau kiona mutumia ucio ndara reason. Mutumia agituika ni ari uka kuona mwana. Ata kubera na gathe. We. Mi ataithirio kunene. Ya kubera na gathe. Ni ateroka kuona mwana. You see, mwana agithie guthimwo bebe top ri ona ti wake ni wa mundu ungi. Riu akos magesha kihiko-ini kia mutumia uyu. Number 1 mutumia uyu ndaroe muthuri we ni athiaga nja. No horo uria we wa mani arathiaga nja. Riu mutumia ni arika gukura maitho. Muthuri akiumagara wathie ninge kuhara ciana ingi. You see, ogwo magesha macio magakorwo okorwo mundu ni arakwenda ri. Reke akor black and white. Tiga kuhithwo. Tiga gutuo private party ni mundu. Todo you know nie ndire ndacemania na mundu ati atari nguo no kana muguruki. You see, nie ndire ndacemania na mundu akiugaga ati ni murona uria nyumbitwo wega ni Ngai. Koguo ni wega andu matige kugerithiria ria angi mageca. Nyiterera hau nguthe birwe haha o. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jenga kuma NIBS Technical College. Githomo ni shabika na vunguro itari murango itangihingura muturire-ini wa mundu. Mundu ari munini ari na mweke wa kwihaririria muturire wake wa matuku meguka kuhitukira gutua matua makinyaniru. Ithwe NIBS Technical College ni tuguguteithia gutua matua marumu guoka ni gucagura kothi iria kwagiriire. Turi na kothi cia certificate na diploma ta catering and hotel management, international hospitality management, food and beverage production, sales and service, international tours and travel. Tuli na rutani marina experience nene, both academic na industry experience, iria tumite arutwa itu magashire muno. Guoko NIBS nitwekereire muno ugashirithia wa mitugo miega kuhitukira department ya counseling na psychological support. NIBS ne brand itekete muno ne employers tondu graduates aitu marina uhigereru munene wa maudu guoka ni technology. March intake nirathie na mbere. Tusherere campus shitu namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Very well. Tuthiete wega na tondu ni ndirona mundu gwitwo Njogu ya Wachira ako apa. Tukirugia itha gucenjia pin yaku ya M-Pesa riu ni undu muhuthu tondu Safaricom iroiga wewe ndio kusema. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Keuka. Neza vita
mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Goko NIBS Technical College uri na mweke guthingata kiroto giaku kothi-ini ta business management, hotel and catering courses, engineering courses, journalism and mass media, hairdressing and beauty na kothi ingĩ nyingĩ. Ririkana ati NIBS Technical College ni brand iri na legacy ya kuproduce highly competent and disciplined graduates. March intake ni rathie na mbere. Tucerere campuses citu ciothe kana utuhurire thimo 0722 547 746 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Right, reke tuthomere mohoro. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. There is still a lot of wastage in government. Ndingĩheka mbeca iria ndanakorwo nungamĩrĩire ministries kuria ngoretwo nĩ nyingĩ kuri iria ndĩraiguire cikĩgwetwo gũkũ. Ũhoro wa njohi ici iroraga ciana citũ ihote kũninwo. Mundu aramenyua handu hathi na mbere anakaitũrwo na rĩmwe maracoka na thutha. Mbere ya kwamba gũtekia nĩ step ya kuoya rũni amba ũmenye modalities cia ruo na conditions cia ruo nĩgetha rũtigacoke rũkũrehere thĩna thutha-inĩ. Oma wĩigĩrĩrĩku no shamba. Aikari ya Kabesumari gĩcigo kĩa Njororok gũtabania mũrũrũngano wa gwakĩrĩria bara njohi na Kenya mwe gũtarĩria nganja ciao harĩ kũhota kwĩgwatĩra nyũmba cia raithi. Nĩ mohoro ma thaa thita kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Shira. Aikari a itũra rĩa Kabesumari mwena wa Werũ gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Njororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mahinyĩrĩirie maabitha gũthingatithia watho wa kũhũrana na njohi njũru metĩkĩre kũriũnga matũra-inĩ muoroto-inĩ wa gũkinyanĩria bara ya kũhũrana na njohi njũru ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Mwangi wa wĩra aratarĩria. Aikari aya na makeria ciari makiaria maihũirwo nĩ marakara maingĩ nĩ matarĩirie ruo rũrĩa makoretwo makigerera kumana na wendia wa njohi kĩrabu-inĩ gĩkĩ. Twarega njohi itũra rĩrĩ rĩa Kamũkua. Koguo gũtirĩ njohi ĩgakanyuo nĩ mwana. Ĩtũninĩire anake. Ĩgatũninĩra athuri. Tũrakĩmĩenda nĩkĩ? Twĩna natharĩ haha na ndĩkinyĩtie ciana 10. Rĩu tũrakiuga mũtumia ũyũ nĩ okire itũra rĩrĩ na akĩhĩta nĩ ekũnina ciana citũ. Thaburia citũ itirũgamaga mĩciĩ. Ona nĩ ũtigaga gĩthaririko gakora nĩ gĩkuirwo kinya na nyũngũ. Thikũ ithatũ thiru aikari aya nĩ merĩga kũnyitanĩra na cibũ wa itũra rĩrĩ na gũita njohi ĩrĩa yarĩ kuo ĩndĩ mwene kĩrabu gĩkĩ ndaigana kwĩgua na kũrĩa acokirie njohi oro rĩngĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũingĩ ũyũ gũtacũkia ikinya rĩa kũhinga na kũrangĩra kĩrabu gĩkĩ. Tũtirenda kĩrabu haha. Njohi ndĩgĩtũitangĩte mũno mani. Ona ibuti rĩtarakĩrĩka. Rĩu ona ciai nĩ maregete tondũ kinya andũ amwe maraikara ũguo tũtigĩte kũgĩa na atumia tũreire gũkorwo na family. No njohi ndĩngĩreka tũgĩe na family. Aikari aya marĩ na rĩtana rĩrĩ kũrĩ maabitha a ũgitĩri. Kwĩna enforcement officers mekuo. Reke andũ matige gũikara thĩ no nginya makũnjũre magũrũ rĩu mathiĩ makĩroraga kũrĩa kũbatiĩ gwĩka atĩa. Kĩrabu gĩkĩ kĩhingwo. Handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Njororok niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Unathengia wa thirikari kwambĩka bara ya kũhũrana na njohi cia ibango na ũnyui mũru wa njohi mũingĩ ũrĩtio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kwanĩrĩra arugi na endia njohi ici njũragani. Speaker wa bunge ya kaunti ya Nyandarua Wachira Waiganjo arauga watho ũrĩa merĩga kũhĩtũkia nĩ ũkũrutithio wĩra nĩ thirikari nene na ya kaunti nĩguo kũhonokia rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ. No kuhitukia watho tikuga ntwamenina ni hindi twambia tondu ntwathondeka machina rĩrĩa gũtũmĩka. Implementation process ri hindi atũraneanire executive governor nake nĩ arambĩrĩirie na nĩkĩo commissionire committee management committee na regulatory committee icio cierĩ na cira comprise county commissioner na deputy county commissioners na timu ciao kuga kuma chief sub chief gũikũrũka nginya kĩanda na ũrĩa tũrabanga kũhũrana nayo ni security machinery yothe na the administration yothe na nikio by extension tora appeal ginya to the public nigetha tuhurane na njohi ĩno wholesomely. Oho Speaker Waiganjo nĩ atũgĩrĩtie atongoria ikĩro ngũrani
aria mambikite tabarira cia gukura ukombo-ini aria matobereire mutondo-ini wa uriu niguo mahote kwirugamia ringi. Aria megutiga uria mararehabilitatwo turari harambe ya guthondeka a wellness center kuria Kirita cohesion program iria cireka atia Kaibaga the second day Dorcas Gachagua ni akambira pana program ya kuria marathi kurehabilitatwo after hau ri magathomithio kothi ta gutuma ta gwika atia kaundu ta kau na riu urore umenye by the way mundu atigite njohi riu ni ikinya rimwe ti ati andu othe maranyua njohi matire na mawira aca mena micii mena tumigunda mena ki mundu no aroke gwake arime koguo ti kuga ati to mundu ni aranyua njohi ndari na wira wa kuruta aca njohi niyo iratinia kila kindu. No, aikari ya itura ria Kigongo Gatundu South atongoria wathani wa matura na MCA wa Kiamwangi hamwe na maabitha borithi maiguithanirie kuhingo kwa irabu ciothe itura-ini riu ria Kigongo ta uria Lawrence Kariuki aratariria. Rere bara ya kuhurana na njohi cia ibango ithiete na mbere na kunyitithio thinga aikari itura ria Kigongo wa ndini ya Kiamwangi mwena wa Gatundu South ni maiguithanirie kuhingwo kwa irabu ciothe gicigo-ini kiu. Kongo Smart wa Jiko ni MCA wa wodi ya Kiamwangi akiaria hindi ya baratha. Hindi ya tuguthia na mbere mucemanio andu nio mauga matikwenda irabu guku Kigongo no guo tweka tuga irabu ciothe cihingwo na gutire njohi gukorwo ikendio guku gwitu Kigongo. Riri ni ikaya riumete kuri andu na ni twe munini wa president Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni arahurana na njohi muno makiria njohi ici cia ibango wendia wa dawa cia kurefia na no nginya tutigire ona ithuĩ tondu ni ithuĩ twe mashinani ni ithuĩ atongoria aria turi mashinani tumunyitire na tumuteithie gutigirira ati uhoro wa nyui wa njohi ni wathira guku gikaru giki kia Mount Kenya. Aya haha ni aikari itura riu nao makinyita mbaru na gukenerera ndeto iyo. Hamaritwo makwa njitagwo John Muiruri ni twakena muno ni undu wa njohi kuninwo. Tamakwa njitagwo Emmanuel Kariuki na twakeni guku Kigongo ni undu wa Mheshimiwa itu gutunire na njohi na riu twarira mathomo-ini tugwanji guthoma riu. Hari torekwa njitagwo Ndungu na ni twacokia ngatho muno ni tondu ni gwakorwo gukihingwo njohi thiini wa Kigongo gutigokorwo gukiendio njohi ringi na atumia ni twakenera muno na athuri njohi ikoretwo igiturehera maundu maingi. Andu-ini haka meme kayuka muingi kuma Gatundu kuria mutomukagira kuhitukira mitambo-ini ya 101.1 FM ni njitagwo Lawrence Kariuki. Na muthia riri mutaratara wa watho wigi waki wa nyumba urikitie guthecwo kirore ni mutongoria wa bururi muingi mwena wa Bulbul Kajiado ugite ndurona nyumba ici kiguna mukenya wa gikiro gia the kumana na thogora wacio marauga kumana na kwambatira gwa thogora wa muturire aingi matino hoti wa kwigwatira thegia wa mieke ya mawira ikaria ya marori thirikari gutaririo uri andu aria hinyiririku mekuhota kwigwatira nyumba ici angikorwo ni cia raithi. Nyumba cia raithi ni tutirona nema hari mundu iguteithia ici tiguteithia wararahui tiguteithia andu aria mena matari na kindu ici guteithia ikuguna andu aria mena mbia tondu ta gukorerwo ni milioni 3 ati no ukorirwo na milioni 3 nigetha utinagio mbeca nini kodi atiriri mundu wina boda mundu urendia tupoka mundu wina biashara nini ungikaiyuria milioni ici 3 niri andu iki matire mawerwa wega ona kora regwa andu aria mandikitwo ona aya turi informal sector tutire to understand wega nyumba cira benefitia na ikahuthirwo modality iriku uguo andu aingi mendumaini tondu nyumba icio thogora ri ni mundu wa thi no aremwo kuwa tendo the ikurigia na andu aria mena mbia. Muthio wa mohoro ma thaa thita mukira mohoro mangi ikigira thaa mugwanja njiragwo Njogu wa Cira Oma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi Juma tatu nginya gatano ni idhaa ya gushajamuka Muthuri wa Kiroba aka Bebeto. Karibu sana mitambo-ini na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself Mwago Wagashi mona ne komosa about to a smaller one of a cow and it is pregnant. I told my grandfather, slaughter it and eat it. My grandfather is Shajamoka Juma tatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi.
gĩbindi gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka thaa thita na ndagĩka 10 mageca ma mũtũrĩre nĩ mũtũrorete gũtiriha na niĩ njĩtagwo Muthoni wa Kĩrumba. Yes, na nĩngetwo Chef Gathemba the Kingpin. Chef Gathemba na twĩna Apostle Joyce the latest in town. The latest silence in town. In town. Okorwo nĩ gĩkaria gĩkĩandĩkĩtwo hara the new in town. In Machakos. Nĩ tunene gĩkamba. Yesiwe. Mimi na your mom sasa tuko WhatsApp moja. Na niwese andasu nimethia uma karibia na Kalonzo. Andu asuni aseo. Atherere. Tucoke magacaine. Katurekereria naya maraumira kwa haragana. Ndaguthaitha. You see, ukarora kona andu atwahutia andu atatu bebito. Twahutia mutumia uyu niko moni aramoni. You see, mutumia uyu ena ruo rwa ngoro na actually twahutia andu ana tondu kinya kiogothe ari oho. Kogothe gaka kari oho. Na nika very innocent. You see, oigua meko mathiko-ini gakiuria mamu wao, mam, daddy amewekwa kwa hii kitu. No. You see, leo warora kona atiriri, urona ciana ireta na daddy na we nduri waciona. Andu anyu matire maciona. Andu maretekera no cio njugire ko andu matige guikara ukombo-ini. Yes. Andu merute ukombo-ini. Okorwo mundu ni aramenya ni akwendete ri ni atige gugutua ngombo we nduri ngombo yake. Okorwo mundu ndakwendete ri ni atigane nawe ukanyange kubwa ota gucemania nonge. You see, na ngai njira nyingi cia kurigita andu ake. Ado matige go wastanira time na wathuri aya ri let them grow up now. Leke male makore timiaka upstairs atigo ke maruma mamenye atiriri matige go tondu omena ciana cia iretu no matingienda moiretu wa wagithukio ni mundu akahithwo no we ni urenda kumwana we ni oturi omuhithaga. You see, ate kwa moiretu uyo na kwena icio we ndungithie. You are not part of that family. You cannot appear. Ndũngĩmenyeka nĩ aciari we ndũĩo nĩkĩ kĩratũma metikire kugerithĩria family yao mageca. Mageca mena ruo na waya iretu ri mundu ni okire ahure nguo uguo ugire tiga gutuika ngombo ya mundu tiga kuinamirira mundu na ni wireke ngwire muthuri ucio akoigite hau ukoragwo we sex object atiri kindu kingi sex toy hindi ri aroka gwaku ona ndagirwo gukora na nguo na imwe urakimenya mission no imwe. Yes, ndari na mission ingi muthuri uyu akiuma ngari aroima na kamukwanjo okete gwaku riu ni kwiyaga ona ringi muthuri uyu na ni agiture ni ature ona ni age gukua no uma na kihoto ni atiriri ndagakuhikia ndagakuhikia wetekira kuwesterwo time ni mundu ni tondu wake. Why? Urenda gutuika ngombo ya mundu na Jesu Kristo aratwe na mandiko ma Ngai maratwira atiri oko ni utuika ngombo ya Ngai. Yes, tuika ngombo ya Ngai. In fact na wahiga wega. Yes, tuika ngombo ya Ngai. Tia utuika ngombo ya mundu. Yes, ati uturage riu magoti-ini utengeranagia na mutumia ati tondu ni waciarirwo mwana ni muthuri we. No, Ngai akirathimaga ciana icio. Yes, na ko ari na bata nawe ri ni angia gucetorite. True. Wow. Yes. Tuhe namba cia thimu Apostle. Namba cia mundu rajira tutigie ndagika cia kurihana matu na thutha wa hema. Ndeguo Pastor Christine ne kora kuria Kiambu ni mutungatiri na no ndagitari ajira ate waiga ate private part ciagereirwo kuonagwo no mandagitari. I tell you. Namba ciakwa cia thimu ni 0711 615 700. Cokera ringi 0711 615
15 700. Thank you. Mundu no andike message no gunyita. Wona wahurira na ndugakihure riu thimo thimo iroragwo wega riu kumanagio mothe. Mathaa motuko ni turegete. Mathaa motuko riu ciakinya thinacara. Mageca ni meterere. Mugeterera mageca. Kana mundu agakiandika WhatsApp. Very good. Yes. Aria maratwandikira ta riu ndirerwo kuria Nakuru mitambo ni ya gwa kidogo ni tukurorwo mitambo yo. Yes. Na Muranga marauga mitambo ina scratch mundu gwitwo Devi Wanyina wa Gatoto, I know you on it. Tafadhali. Yes. Turorere mitambo yo tafadhali, turorere mitambo yo acomena thina wa mitambo. Tutaangalia hiyo maneno. Ni gatho Apostle. Yes. Gayeda neto gacomena next week. Yes. God bless you. God bless you. Very well. We wafata muno kuri ithui kameme kayo kamwigi kayo gaku uge waku na wone waku tukawamukira na ngaho sanari niguo tumatire gwitu makiria niturida kwigwa undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marwimboyo oreo tuwarire kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke kayo kamwigi Nedagika ya go save the wa Chums app.
mutoka yotiga gothie maguru aikare mekikitie gutonga togudoma kama tonago na modeni ni atongago na modeni ni atongaga tanairo udekero mutakweriro tikuririro orode inyani na bugurire mutoka yotiga gothie maguru aikare mekikitie gutonga togudoma Wewe. Rutiriatane, my friend. Orora na kanwa. Ha? Neko kona wega kwa kinyaza ici. I tell you. Osheta wo Kimani Thomas, rwiboro wa muno rutiriatane. Maundu ni macenjirie. Maundu macenjirie. Na no nginya ucenjanie na maundu. Kana utigwo thutha. Kana utigwo thutha. You have to change with the times. Wayangarira ndabikiriria miariere oraria nanda kurorora nanga kuigwira thanyite ndaririkana mwendwa uria tindago kirumo inaciaria kwakuna ene njoe kona nirumagwo ni undu wakwa nirumagwo ni undu wakwa niekiume iragwo tirio tigane na niethire muthomu ukiragwo ndingianduraga tagira nducioroi na ninge gwitu mucii gutire kindu ingioroi ona guku gutire Tikurerero orode inyani na ngugurire mutoka yotiga gothie maguru aikare mekikitie gutonga toguthoma yekama tonago na modeni atongago na modeni ai gathurikera maheri wege muno urekero mwenda kwerigo tikurerero orode inyani na ngugurire mutoka yotiga gothie maguru aikare mekikitie gutonga toguthoma ate gutonga toguthoma kena mistari ati ukatereka ati gathomu ni kaniuru ati nekio moiretu ararumwo kwao ayo kena wana yani maundu mane mahaneka njugaga ni movie cia Nigeria ona riu mekuo ukamena muthuri urenda kuhikia muiretu waku toti muthomu icio cikoragwo ciĩ movie no maundu macio mekuo niĩ Kenya ndirĩ ndaigua no those things are there mundu taru nie kamenwa to wa level yako ni fala he's not learned in Kenya they are not stable in the 22nd century. Can you imagine 21st century 21st century it is happening. You get hated by parents of your spouse because of your education background. Of course. How now? Iria kanjita njorua yako thiri kaundu ngauga wanagerera kengire nigetha ngakauga tondu riu andu metereirio kahota gutwarwo mitambo-ini ni uranjirire every Tom Dick and Harry. Yes tokotiki riu wauga thengiu muno muthoni wa kirumba wauga maundu maya ni ugereire ndigereire macio tiguthoma Ndauga kumenwo ni githomo ti githomo kana ukamenwo ni guthakara tiguthakara ukerwo ucio aca ndukihikio ni ucio kaundu kaureke ngakwira we tutherere ngoro mitambo-ini ya kameme kau ka muingi ni njitagwo wa kirumba na ni ngetwo Chef Gathemba and hiri turenda kuigua uhoro uyu
Uhoro yo baby T agereire. No ngurie ri. Muiretu. Mwanake no agirio ni aciareke kuhikia muiretu ni undu wa undu. Of course. Taru ni ingigirio kuhikia niki. Dio kire kiroragwo. Kama mami ahota kuga wi muthaka muno ni uri tugiaga. No igire ndi mugi muno. We wanyita njuhiga njuru muno. Iyo ni gukuraga. Iyo wega Agejeta na hutho wa hema. Njuhiga iyo. Nie ndwarete muiretu gicagi. Na ekirete miniskirt. Eke tucokere. Mitabu-ini akamemeka yuka muigite na njorua ya kothi. Marĩtwa make ni Jeremiah Kioi. Yes. Na marĩtwa mausani ni Chef Gathemba. Dio. Tutaririe he kaundu ndohutĩtie ũguo twĩ mathungumutho-inĩ gũkũ cikaro-inĩ cia kũhurũka. Cikaro-inĩ cia kũhurũka. Ni watwarire miji kuria kwe mwikali na ikuruthubukia. Yes. Na miji no yekirite miniskirt. Na hedio gatene kau miniskirt icio cia kona na tunyamu tucomoku a mbere. Nari tumareithi no yari ya jeans. Fade jeans ya gakirini uguo. Na tukigeithia mwikali. Tukirugirwo. Tukiria. Tukiuga tutikurara twathie Kampala. Tondu na kiubu. Twagicoka Nairobi thutha wa mĩeri 3 twatiganire. Na miji na gĩtũmi ya gũtigana. Miji ĩno yarĩ ene. Ndianjĩrĩte. Rĩu niĩ ndecokire gĩcagi ngĩũrio ĩha miji. Kũĩ nĩ mwĩkari kũrega miji. Nĩthiĩ gũcoka gĩcagi ngĩũrio ĩha miji. Ngauga maũndũ nĩ mahanire ũguo. Nĩ twambire gũgĩtigana. Mũikari anjĩrire no ndonire. No inirisensi ndionire. Kana kũrũgama na boy child. Anjĩrire ũcio kwacora ndonire ekĩrĩte. Abatire. No kũrĩa mũndũ aremwo nĩ gũkwĩra mbere yake. Na ngĩigua nĩ mũragĩthiĩ Kampala ngĩona mwana wakwa nĩ akuomoka. No thĩinĩ wa roho ũrĩa mwĩkĩrĩre ũcio wa nguo ndonire gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ. No mũinji ĩno rĩ we ũroiga yarĩ ene. Yarĩ ene na nĩ yagucagia tũthigara. Koguo we warĩ squad. Tondũ ona nĩ yacokire kuonwo nĩ tata wa Ngarĩ mũgũnda. Inyotete. Ĩkaremwo nĩ kũũmĩrĩria. Nĩ kĩoronĩkia harĩa haraihu. Yoririe ciĩha. Tata wa Ngarĩ amĩkorire kĩng'eng'ena na gĩbiriti. Na nĩkĩrahora. No matiaririe. Thutha wa mĩeri ĩtũ nĩmatienda gũthũkia. Tata wa Ngarĩ akĩra mwĩkari. Tata wa Ngarĩ nĩ sister your late dad. Yes. Akĩra mwĩkari mũhiki wa Nyagarĩ. Iyo na ndũ etagwo Nyaga. Mũhiki wa Nyaga waku rĩ. Nĩaratoga. Atogera mbembe-inĩ. Na aragucia thigara etagwo Supermash. We nĩoĩ nĩ aragucia. Niĩ nĩ ndoĩ no nĩ ruru. Did you have a problem with that? Did you have a problem with that? Personally, I didn't have a problem. Na kona problem rĩrĩ. Ciringi ciarũgamaga nyũmba. Maciringi. Nĩoĩ. Macio nĩ mageca. Maciringi marĩa cĩkagĩrĩra endia nĩ karimũ-inĩ. Matiarũgamaga. Ona wathiaga nduka-inĩ kũrĩha, wathi kuoya kĩrĩko na mwĩna thirĩ. But who is the problem? It is you. Wotakĩrĩ na thĩna nake. Niĩ ndiarĩ na thĩna. Na nĩwarĩ na thĩna ona nĩ wene. Niĩ ndacokire kũmenya twacoka. Tamaga athemba ndũrĩ mũũgĩ. Twacoka Nairobi rĩ. Twacoka Nairobi nĩguo ndacokire kũmenya nĩ wene. Nduka-inĩ wathiaga kũgũra indo. Nduka-inĩ ũkerwo na mwĩna thirĩ wa thigara. Nĩakombire. No we ndwarĩ na thĩna.
Ndia kena thina tondu riu ri ndakiendete mburi na kamukwa. Kamukwa na mawathe mako. Mawathe mako. So the babe used to smoke. Yes, my babe. Your babe. Yes. Your ex-babe. Yes. Your ex-babe was someone's babe. Yes. You knew. Yeah, I came to know. No, speak the truth and shame the devil. No, the truth is, I came to know later when the love was. We don't know about it. Ate bebe topo tatolirie kana ni gwaride ni wanyita kora twekate kana ni wanyafarire gwaride ya do riu ari president andarugamaga Did you expect the parade? So yes, she was someone's babe. Yes, she was someone's parade. Yes, you inspected the parade. She was smoking. Yes. Was she also taking alcohol? Of course, somebody who smokes has to go along with alcohol. Yes, alcohol. Even he was doing mogoka. Guy. Yes. No, wewe modo Islands. Atumagira mogoka. Ndainukaga hwaini kama kora mena jesi nyumba. Nanda kumuikia. Guys. Nanda mohaga ndona ni alicenjia. You loved her? Yeah, very much. Very. Ndamakoraga metha-inĩ handũ matirugĩte mena makari mũgũka na tũthigara metha igũrũ. Makari mũgũka Big G. Na Big G. Jogo. Tũcũgũ hau na thigara na gĩbiriti. Na ashtray. Na ashtray maigagĩrĩra metha igũrũ. Moya kĩkathĩti nĩho maraita ashtray. Mena mũgũka. Na mena anake arata ake. Gomba. Makali. Jehovah. And you loved her? Yes, ndaingĩrire kwa Sarita rĩa mbere itanamenyera rĩ. Nĩ ndaikaraga gwake. Oh. Sorry. I forgot ni wale wanaume wa kufugwa. Nĩkĩo itarĩ na say. Ndio ndo ikiuga. Nĩ ndaingĩrire nyũmba ngĩkora maikarĩte au na mũndũrũme makĩrĩa mũgũka. Ngĩmwĩra kwani kunaendaje? Ya huyu ni boy wangu. Aenda kwa dino. Utachana. Na you loved her? Very. You wanted to start a family with her? Yes, of course. No, agakuhiga niki. Uri, no mũndũ nĩ ombeirwo mũndũ wake rĩ. Tokone niĩ ndai waigego rĩake hĩndĩ ĩyo. Maybe she was my rib. And then I realized he wasn't. No. Yes. Areke, tutiri turarikia. How no ginya tutwalinde. Wazi uko kwa date. Inaenda tu poa. Msupa amefurahia, ameulizia dish nyingine sijui inaitwaje. Convo inaenda tu poa. Mazi dem ni msupa. Hadi unapotelea kwa macho zake. Hata unotice bili kiletwa, unachukua tu na unaanza kulipa. Ndio inafika mahali. Hey, umeweka pin vibaya. Unajaribu tena. Ilikuwa 671. 617. Umechanganyikiwa. Mambo imechemka bro. Utachonga viazi. Hapo ndio waiter anakusort. Anakushow wewe ndio kusema bana. Siku hizi kureset M-Pesa pin iko mkononi mwako. Just dial *334# ufuate maagizo na utakuwa na the new pin mara hiyo hiyo. Safaricom for you. Urwenda rugambirwo thimu yaku tumande mwa N kuri 23175 23175. Oguo tu. Oguo tu. Odo kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kagari 92.3 FM kameme kayo kamoinge simply for the best. Jeratere chef. This was your wife material. Actually, he was my first love. She was my first love. These are confused goats. Actually, you are indeed. Now, more than a register team Shajamoka. Shege to carry register on the talk with the mother. Actually, let me tell you. Don't carry off your goal. Near the eight on the modo de handsome. And I can't be carried the wega. Todo direga mohahi.
Nä kä tå raga gä cagi ndärarä rå tha wcambirwo nä rå cio nä wakä njä kä roho å gä kene kai yes å gä å ka Nairobi yes na kuma kå rä a gä cagi ngä kå ra rä nä ndiaätwo nä må ndå ndä må handsome werirwo atä a nä ndetagwo nyaga kamathai I'm very handsome no gä tä kia kwasa ndarekaga thiä handå ndä wika nä å rä wä top ndikaiywo andå raga mbica icio ngarigwo nä kä kä amå kenagia hau warora mbica ä yo etagwo atä må hiki å yå etagwo Jerry yes arä wa kabete Jerry nä ma namesake ta Jerry wa Kare Nyamå nä Jerry nä ma Jerry ya serious girls na arä o kuo atä ndareka nginya thiä ndå nyå ndaumaga nyåmba å guo ndathiä må iki å yå arutaga wä ra å rä kå endagia nguo njerå agä raga Kampala nä kä må rathi Kampala å kabungwa rä u hä ndäoreka atä gå kå Nairobi rä u nandiaikara na tata kå rä a wethambaga na gataurå ka kå rä a ndethambaga na gataurå ga tata abavu wakora kanä kä two tata Malaysia rä u nake ona rä u rä rä a twamenyanire rä akä njä ra atä a akä njä ra rä u rä ona ndanjä rire twacemanirie kå tondå ho tå kwamba kå nyitä ra rä u harä a å hiana twacemanirie Ngara Citrus ä no ĩmwe aya maratutunyire karaigå mainagä ro makarega kå rä ha Citrus rä u nä ndakoririe akä rä ra twarä birthday ya cousin yakwa rä u niä twarä kie ora u nä kå rä o ndacokire gwä ciria å guo thutha wa mwaka wagä kora akä rä ra å gä thiä å kä mwarä ria why are you crying don't worry I'll be your shoulder to lean on arä wika nä nyuaga hä ndä araikare ndaranyua kä ndå ona ndarä kä ndå aratå mä ra no nä må rä u ecoba niä rä cousin yakwa design ya gå tega design ya ndukaria no nyumite gicagi ndi undu njui nduri mwatuku weigwe ona ndio yetere kuri kindu ta kiu akomeire metha ni tha cigana ni kindu tha inyanya riu cousin ciakwa ni mainuka cio tuko ndaranyua kindu ndanyua mandigira mihehu ki ndakwira metha-ini ngimuria atiriri riu riri niko na mihehu hapa uta smooch moja akijira okay mimi sikuwa nataka lakini sawa agĩtua cabiete akĩmiraga wa gatatũ rĩ ndonire ahingũra mbagi kĩruta thigara akĩnjĩra I hope the smoke does not affect you niĩ ndamũrĩra no nĩ kũmaka ũtekũnyuaga njohi rĩ arahota gũcokania nginya thigara ĩnyunĩku rĩ arä bunjika anyitire biru ta gä itoguo akenyita kä mwana gä kä ngä akä harå bunjika akenya hå ra nyamå å kä mwä ra the smoke does not affect me yes tå kä hä nda atä Brandon araiga and those girls are very tough matiendaga nginya må ndå aime nyå mba atä nä å rä a wä tå mau rä tuoyaga magå igå rå kå hatwo gå gä kä ire nä ndiä na gwa kå må twara ndå na kiumbu ndiä na kiumbu ndingäthiä gwa tata Fracia nake rå mema nä mageragä ra maå ndå na bea ndä na 50 ya kå nyinå kia å guo ndingä rä hä ra andå erä na raikara kå ndä Dandora ndiä ndathama niä maica makwa mothe kwetwo Islands tå gä thiä Uhuru Park akä gå ra ngå kå må rä a rä u Ndokeurå ka nyaki-inä nä mwä thambire kå Jehova Lord
Ew. Ngĩmumagaria Athiko. aikara arũngai ngĩmwĩra mbaĩ ngĩmũhe namba ya thimũ ngĩmwĩra nĩtũkuonana rĩu niĩ-rĩ ndĩ mũciĩ rĩ akĩhũrĩra thimũ nĩgũkwĩra kiss chum hĩndĩ ĩyo ndekũnjĩra rĩu ndakĩmuonia niĩ ndĩ mwanake mũnini How old were you? I think I was I think I was 21. 21. Yeah, very young. Very naive. And she was saying you're handsome. Yes, and he was older than me. The chick? Yes. How old was she? I think by then he was 28, 29. That. How? Araguĩra akiri biũ na nĩyo Nairobi omenya nĩ kuma rĩiriwe gũcoka nĩ kũng'eng'ana akĩhũrĩra thimũ mũthenya ũyũ ũngĩ akĩnjĩra can we meet in town baby ngoro cikoragwo ciĩ na ũhoro wa gũkũ baby you get crazy Fio. Let me tell you. Gũcemania taũni anaire 15,000. Kai. Akĩnjĩra ngue. Ũkũmũkuĩre. Akĩnjũria kwanyu gĩcagi nĩkũ? Ngĩmwĩra gwitũ nĩ Naikuru thibokia. Can we go? I want to know your parents. Nĩ orako. Nĩ orada kuomenya ciani. Ngĩmwĩra we can go. Itakĩ no ndũranjoha. But we can go. Ndakĩ na mwana ndatiga nyũmba. Ithuĩ acio twaingĩra Moroline. Moroline akinya nĩ akũtogota nĩ akũgũcia thigara. Hau nja. Nĩ twambire kũingĩra kamoka hau tũkĩrĩa agĩcoka akiuma nja akĩmundia. Twaingĩra Moroline. I think you're a bad boy. Yeah? No, I was very naive and very young. Okay. Innocent go boy. Go on. Ithuĩ acio Naikuru taũni. Agũra thigara. Amundia. Twaingĩra tũkari twagu tũthibukia. Mwambata. Twakinya kĩndũ thaa kenda cia mũthenya. Tweka shopping. Na nĩ ikuĩte ngiri 15. Bebe araikĩria. Nginya ndĩra bounce. Nĩ mbia. Eze gũthiĩ kũgũra ibeti Tanzania. Ũmenya hĩndĩ ĩyo tuoka Nairobi ndiĩ ndandĩkwo nĩ mũndũ. Ũguo ndiĩ ndahutia mbeca ta icio. Tiga 50 ĩrĩa ũheagwo. Tena 50,000. Boy chow. 15,000. 15,000. Antwekera mami shopping ndatigia kĩndũ ngiri 12. Tũrĩhĩte fare. Rĩu akĩnjĩra tũtikũrara ĩra mamu wanyu twathi Kampala. Ndĩkĩra mami tũtikũrara. We are going to Kampala. We are en route. We are en route to Kampala and do business. Tũracia Kampala tũrathi. Nĩ ũcoka Nairobi. Rĩu tũyũka tũkĩrũgamaga tũkĩona flamingo. Tũgĩikara thikũ ithatu tũtarĩ twakinya Nairobi. Kai. Mũrahũthĩra ici 15. Akĩrĩa nyingĩ hĩndĩ ĩyo ciarĩ mbeca nyingĩ mũno. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu ndangĩcoka kwĩ nyina nĩ ekũhũrwo nĩ nyina. Aikara na nyina. Kũ? Ndaikara na mũthuri rĩu ndangĩcoka kwa mũrũme. Na menusa ben 10 la. Ndangĩcoka kwa nyina kwa mũthuri. No arakwĩra ndagũcoka kwa nyina. Are we together up to there? Thank God I was born a babe. I was born a girl. Yeah, that's why you do that to us. Akĩnjĩra rĩu na ningĩ mwana ndingĩcoka kwa auntie thikũ ithatũ na ndimwĩrĩte kũrĩa ndĩ. Twende tukaishi pamoja. Akĩwithdraw mbeca. Agĩkombora nyũmba. Akĩnjĩra wacha niende vitu kwa bwana kwa mama yangu. Agĩthiĩ kwa mũrũme akĩgĩra itĩ gĩtanda. Niĩ ndĩramenya kũrĩa irauma. Niĩ ndĩreciria agĩra kwa nyina. Akĩrehe. Abotige. Na akĩrĩha nyũmba mĩeri 2. Abotige. Ndĩna kĩũria. Ndĩrabatara kũũria. Oria. Nĩoka no rĩrĩ. Nĩgũkoma. Njũĩ agũrĩte kaiga kwa nyina kwa gũkoma nĩkĩ? Ona ndeto ndĩrĩ hau. Omenya niĩ ndiagĩrire nguo ciakwa gwa tata. Ndekĩra ciake hipster. Ona kaba wĩkĩre nguo ciake. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Ũrĩrĩ ũyũ ũrĩ. Noguo gũkomera. Na njũkĩra thaa 3 mũthenya. Nĩ ũrĩa wĩna toro kwega. Let me ask. Yes. Ena mwana.
mwana agwa ndakwamba gukua mwana no enake ya atiga kwe mamu wao Wanare nimenyire etagwo atia ndi ndiracamania nake no nĩ njĩragwo nĩ ndie ndathiĩ ona gũkũ kwa nyina ndie ndathiĩ arafu Ure. Tanyitira hau. Kurehere biru ino ujire ndeto icio tono. We mwathani, honokia na ritwa riaku na undeithũre na hinya waku ndakwama. Thikiriria ciugo cia kanua gakwa na ũigue ihoya riakwa. Na niĩ nĩ ndĩkũrutagira igongona ngenete ngĩcokia ngatho nĩ wega waku. Nĩguo gwĩkĩra mwathani wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*377#. Kora tueka te kelimo kia ngai. Riu ri ni muingira riu guku. Riu muthenya wa mweri riu twakiumania na turio ni yothe mari oku. Riu ri mwangithie turugamite stage ri. Nigo ndonire gathuri gakuhi gokite. Geigua njwire arugama. Okay, gwera. Jona muthuri is very intentional. Oka direct hari ni atia. Gakuhi. Go. Akiyogo tapata. Ai tugeithia. Aje kajetire ritwa. Endo bado ndo go gathemba. Njira gathemba. Ni mutumia wakwa. Kai. Jona ndago wagwa ni nguhu. Na muikarete na muiretu omeri. Mieri ere riu. Riu rani njwe ni wakwa. We ni urathi wira kana aragutiga mucii ni andiga mucii ona ni andiga mucii kwa sare mwagoke muriu You are so useless. Ndamunaga ni akanyigata. You are so useless. Gauma akanginyira kanjira please gicoke. Arabu Riu kamara akiuga riu ni mutumia wakwa. Muri ate mutumia waku. Tonda kwirete ni muhiku for 6 years. 6 years. Ngimenya haha ona ndago wagwa ni nguhuru. Ndago kuhura. Na tumuto to tukuhe ni njugwa. Na toru muno ni turi thina wa marakara. Iware turi hoti tempas. Joru. Ngamwira ona ni akire wakwa. Tomente na kemeri eri. Unatakaje? Giona ru ni wagwa gira muhiki yo Angeli abu amua unataka nani sai haya amua leo ni leo muhiki akirora kada ya kimera nisi nilikwambia mimi sitaki story yako mimi tuko na gathemba na akinyita guoko mukiumera muthuri agikira bara agithie ainametie mutwe thutha wa thiko igere ndovu Benten ndakorire muthuri ucio nyumba agikatia muiretu ri kumbe sosi ya mbeca ni irengirwo abandagwo ni muthuri Jehovah Lord tuwe Kenya thikiriria na mami ndoende to ici ciothe mitambo-ini thikiriria ici muraria na nginya urire ni wagathe akere ciako nikio andu marakora maititwo actually ndoka ri nderu taikara hau nja hanini he undu turaria gathuri ni karengire ATM ni riu ni ambiria kuhara riu ni kage hinya eta gathuri nyumba macokaro mariai thaita cio tuko cia kinya weja ndacoka ndau ndeyumia I don't want to say no I don't want to say on air etakia ndi mugi ngakora ndekira etakia ndi mugi I don't want to say on air ndikwenda kuga rĩera-inĩ is a wastage ndikwenda kuga you're a wastage kama kũngĩcia rĩtwa ng'ombe thita nĩ ciakinya ngeihuria ngeingira ngiro sasa utafanya hivi wega themba utalala pale no ni muhiki we deno utalala pale deno ni dadi dadi yetu dadi na mimi nilale kwa kitanda ngiona hane igwe ngoma acokera wega bebe no le iga runi ndero ngome giti
Yale nyumba ati nene yale single. Utalala kwa hiyo kiti gathemba. Deno ulale hapo. Deno ni dadi. Na mimi ndale kwa kitanda. Ngiona hane hongo itu utuku. Ngirega. Ndarire kamutei-ini gugikia. Ndukambie kurira. Ndigerera. Nonsense. Ona ndaigwa gukuhura makofi. Na hende aro ngaiko ndi kana kanini. Kana gato. Twendi wanu njui atia. Kara di Kampala. Na mbere cia mundu rume ungi. Ndatwarirwo Kampala riku. Ndathire na ritwa. Thikiriria. Ni mwabangwo ni mwakeiganira bahasha. Muhiki ucio ari na miti. Uyo tu ni juju. Na dread kwa sata ciaku. Oh please, ni ndiwe mundu. Ere miti. Makari na miti. Ate deno ulala pale. Na wewe gathemba ulale pale na mimi lale kwa kiti, sawa? Na mimi nitalala kwa kitanda. Mimi nitalala kwa kitanda, si tulale kwa viti. Na manyaiti ni rora. Na gathuri gaka ni gakoma giti-ini. Eni. Kai iyo ni miti. Arafu nye girara giti-ini, girara mutitu. Gugikia ndaigua hiti kigamba. Igitheka. Weri. Uri ona hopes ni ukuona na muhiki ni waku. Rosi ngiuga kama baya ba 11. Githie ru kurwa. Okono ni gwakwa. Na ndina nguo cia na hipster. Gekinya kuo gekora muthuri ni athire wira. Ni ingira wira tene. Riu ni macokanirwo. Gikuria ru niki muthuri aruta wira uriku. Gweciria ari ikanga. No ena indo. Gweciria ngari ciari ciao. Cia family. Ni rich kid. Gikirwo riu riu na manya ithio turaragia nie akwenda tucokanwo nie ndarega. Igwe muhiki. We nowe mundu. Gento kurana hwaine we thike shughuli. Ningegithamba ngithie shughuli. Ngioka riu ndathi kurura. Ngioka hwaine ri. Ndiakorire kindu nyumba yo. Ekora ne madamire. Na ndoka hwaine toro. We monogu. We bia. We kendo. De bia kinya cingigora sapa. Nyumba ni kiberi. Gutire kindu. Ugika atia? Ngai ni mwega. Ndakomire oguo kuu. Ndoka ya rũcinĩ rĩu ndathiĩ cuguri rĩu nĩ ndamenya nĩ ndatigwo. Nĩ ngoma rĩu ndĩbange mũtũrĩre wakwa. Bata ndanandiga na ihu. Tondũ gũciara ngari. Ukamenya so long as I'm not pregnant. Yes. Na nĩ watigwo na hipster. Ndĩna hipster yake. Na ĩmwe ndekĩra tũcandaki twake. Tũcando. Akiumĩra taũni. Ngai nake nũ. Hĩndĩ ĩno gwathũka nĩguo Ngai okaga. Agakũhe handũ kũhurũka. Wega ũtekũgio. Ngĩnyitwo nĩ kanjũ. Gĩtwarwo centuru. Ngĩrokio igoti-inĩ. Ngĩohwo mĩeri 6. Rangata, gwĩtagwo atĩa? Australia. Hau nĩho ndariganĩirwo nĩwe rĩu ndĩ kũu. Ngai agĩkũhe handũ. Handũ ha kũhurũka itararĩha renti, ndarĩa na nganyua, ngethamba. Ũgakĩũhĩga rĩ angĩkorwo twathi girigiri no ũrerwo chum. Acio matingĩnjiga rĩu. Okopa dunia mitambo-inĩ ya kameme kayo kamũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the Kingpin. Tatambũra andũ atatũ haha live tũmĩrenge rĩu tweterere mũtungatĩri. Gabriel. Na mũtungatĩri akĩhoya ũmĩcua nĩ wahoinga maitho. Ahoere. Yeah, you need prayers. Yeah, I need honestly, prayers. you need to be cleansed. Amos Swats anasema wa leo nimecheka yangu yote. Sasa anacheka mwago. Juu hata mimi nacheka muro. Ndiatheka muro. No, don't forget this is past. Okay, this is past. This is past. This is many years ago. Purity Mbaru arauga Gathemba neti.
Gacege wa morauga ati wewe mfugo. Hey. Zijahasins mom. Togo kuraga. My own ribs. Anita Take care of Kuria. your ribs. Mushoki Nyams Kaloi. You need a lot of prayers. Priscilla Wanjiro. Steve Mbogo. Ronald Ross Karanja. Kirogoya Safi. Githejua Shosho. Priscilla Wajiko. Chef Wangari. Leila. Niko hapa, babe. The naive in Gatheba was a really red flag. Yes, I was naive. Danu wa wairimo. Leila orea waku ni araiga babe. Digehena kariu. The scandalous woman. I no geje ta babe 50. I cannot. Charity Mushero. Max Jonte wa Mwea. Hey. Atethimo hakiri. There is a problem. Vera Dixon. You made my afternoon. Kaboe wa Mutimo. Yani badala muhurumie boy child. Taigwa hemura wate msoma mamake Gracious. Ati ulisema umefungwa 6 months nikalia. Wale lionedu. Ashoreda iniaretia. Do hegire. Ogopa wasichana. Haya. Kunegeretwo kuma kure wacheza 6 makamenyithio wiriga kwihotanira ndahotanire ngiri 150 ta ndarĩria ũrekire atĩ nĩgetha wihotanire ciringi 150 kuma gwacheza 6 ndaingĩririo star 675 hash